Kĩĩranĩro na muoroto wa thirikari warĩ gũtigĩrĩra arutwo arĩa othe mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku nĩ magĩa na kanya ga kũingĩra thukuru itiganĩte cia secondary. No riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa gĩthomo Ambassador Amina Mohamed arĩ thukuru-inĩ wa St Mary kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu no gĩcunjĩ kĩa 83% kĩa arutwo arĩa mahotete kũingĩra thukuru-inĩ cia secondary kĩrathi gĩa form 1. By the end of this month, we'll be able to actually assure the country that the 100% policy of His Excellency President Uhuru Kenyatta has been fully adhered to. No na kũrĩ o ũguo, Amina nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩreka ũthuthuria kũmenya kĩrĩa kĩgirĩtie arutwo aya kũingĩra thukuru. We have placed all the children that sat for the exams. The 1 million plus students have all been placed in secondary school. So I think our responsibility now is to make sure that those that have not reported report in good time. Ningĩ Amina no eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerera indo iria ibataranagia mathukuru-inĩ, gũkũ agĩtĩtĩrithia wagĩrĩru wa mũtambo wa NEMIS, kuona no mĩhĩnga mĩnini yonekete. In addition to that, we will make strategic interventions in schools where we see that there is a huge number of learners and that there are infrastructure challenges. So that too we are going to do. So it's a challenge that we actually foresaw, right? And one that we are prepared to address. There are few books that are left, and those we should be able to provide by the end of February. Amina egũcerete kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo kũnyabara mĩhang'o ya mũtaratara mwerũ wa mathomo thukuru-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.